Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa iriũkĩro. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo, ikũmi, kamwari ka 34, ka 37 nginya ka 43. Mĩthenya-inĩ ĩyo Peter agĩĩtĩka kwaria akiuga atĩrĩ, Inyuĩ nĩmũũĩ, naguo nĩguo wahunjanĩirio Judea guothe wambĩrĩirio o Galilea, thutha wa rĩrĩa Johni aaheanire ũhoro atĩ andũ mabatithio, naguo nĩ wa Yesu wa Nazarethi, ũrĩa Ngai aamũitĩrĩirie muoyo mũtheru o na hinya. Nake agĩcanga agĩĩkaga maũndũ mega, na akĩhonagia andũ arĩa othe maatũire manyariragwo nĩ mũcukani. Nĩ gũkorũo Ngai aarĩ hamwe nake. Na ithuĩ-rĩ, tũrĩ aira a maũndũ macio mothe eekire kũu bũrũri wa Ayahudi, o na Jerusalemu. Nake nĩ ooragirũo nĩ andũ na kũmũcuuria mũtĩ igũrũ. Nĩwe Ngai aariũkirie mũthenya wa gatatũ, agĩĩtĩkĩra atĩ acoke kuoneka, no ti kuonwo nĩ andũ othe, Tiga o aira arĩa maathuurirũo o mbere nĩ Ngai, nao nĩo ithuĩ, o ithuĩ arĩa twarĩaga na tũkanyuaga hamwe nake, aarĩkia kũriũka akoima kũrĩ akuũ. Na gũtwatha nĩaatwathire atĩ tũhunjagĩrie andũ, na tuumbũrage atĩ we nĩwe watuirũo nĩ Ngai mũtui cira wa andũ arĩa marĩ muoyo na wa arĩa makuĩte. Nao irori ciothe nĩwe maheanagĩra ũira, makoimbũra atĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, mũndũ o wothe ũrĩa ũgaakorwo amwĩhokete nĩakoherwo mehia make. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 118. Icokia: Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe Alleluia. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani tũmĩte ũgĩe Alleluia. Icokeriei Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega tondũ tugi wake nĩ wa tene na tene Aisiraeli ta nĩ maige ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene mũthenya ũyũ nĩ mwathani tũmĩte ũgĩe aleluya guoko kworio kwa mwathani nĩ gwĩtugĩrĩire guoko kworio kwa mwathani rĩ gwĩkaga maũndũ ma ũhoti nĩgũkua rĩ ndigũkua nĩngũtũra ngũtũra muoyo ng'anage mawĩko ma mwathani mũthenya ũyũ nĩ mwathani tũmĩte ũgĩe aleluya ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine ũndũ ũcio umĩte kwĩ mwathani na nĩ ũgũtũgegia tũkĩwona mũthenya ũyũ nĩ mwathani tũmĩte ũgĩe aleluya mũthenya ũyũ nĩ mwathani tũmĩte ũgĩe aleluya Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Akolosai, Akolosai 3, Kamũhari kemwe nginya kainya. Ariũ a Ithe witũ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo, o we ũrĩ muoyo witũ, akonanio, hĩndĩ ĩyo o na inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mũrĩ na riri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Yesu Paska itũ nĩ athĩnjĩtwo, rekei tũgĩe na thigũkũ thĩinĩ wa Mwathani. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 21:1-9. Mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia rũcinĩ tene kũrĩ o na nduma, Mariamu Magdalena agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, akĩona ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mũromo-inĩ rĩthengetio. Agĩteng'era kũrĩ Simoni Petero o na kũrĩ mũrutwo ũrĩa Yesu endete, akĩmeera atĩrĩ, nĩmathengetie Mwathani mbĩrĩra-inĩ, na tũtiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Nake Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ mateng'erete. No mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere. Akinya akĩinamĩrĩra, agĩcũthĩrĩria thĩinĩ, akĩona nguo iria ciohete mwĩrĩ wa Yesu, no ndaatonyire. Nake Simoni Petero ũrĩa warĩ thutha akinya, akĩingĩra mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ o rĩmwe. Akĩona cuka wa gatani wĩ hau thĩ, naguo tama ũrĩa wohete Yesu mũtwe wakũnjĩtwo ũkaigwo handũ wĩ wiki. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere ya Petero o nake agĩtonya thĩinĩ, akĩona na agĩĩtĩkia. Kinya hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirwo nĩ maandĩko atĩ no mũhaka ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekire, akĩerũhia maũndũ mothe, akĩhoota gĩkuũ, na agĩtũhe gĩtũmi gĩa gũtũũra muoyo. Nĩtũgĩkenei na tũcokie ngatho kũrĩ Ngai ũrĩa ũriũkĩtie Yesu Kristo kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ tondũ kũgerera iriũka rĩake nĩtũtuĩkĩte agai a muoyo. Na tondũ tũrĩ rũgendo-inĩ rwa mũtũũrĩre ũyũ twerekeire muoyo-inĩ, nĩtũgĩtuĩkei a kũmaatha maũndũ ma Ngai, tuorotithĩrĩirie meciria maitũ na ngoro citũ kwĩ Ngai. Tũrĩ arathime ũũ atĩ mĩoyo itũ nĩĩhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Aleluya nĩ rwĩmbo rwa kũgooca na rwa gĩkeno. Kristo nĩ mũriũku. Aleluya. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.